ya mundu ukoragwo ikireire wega ne harireirie akimwariria ri yakoragwo ambite gukoni harireirie kumuhenia. By the way, the daughters of what do I call them? Aya, ukituika no amahe horo tocio ri. Aria meguku ri. Yes. Ona ndangeinuka kono ko mugucemanitie nake hau. No ta mwiri twari yake wega. Yo mwiri maundu ma muthemba ucio. Yes. Murainuka nake munyitite guoko. Na akoro ona wina potential ya kumeka. And I'm telling you. Yes. Gutire mundu potential ne ka munyu wangite muthuri. Atikona ora potential. Motu ndake ni potential. Bekore maundu. Ne gudo. Ugaciare na ndagaini. Atiri mwagicemania na mundu kirabu kamuinukanagia nake atia ndukira mundu atia mucemania na mundu kirabu mwena muthi ndenda tuinuke nae na muinuke witagwo atia utithiaga uguo aca ndukamba ukamuitirira mukuyu mwega no karia githungu na hino ni kira kia njohi. You know, in fact, I wasn't supposed to come to this place. I don't frequent such places, by the way. It's only that I was waiting for my friend. I have a friend known as Raphael. And I think that maybe if he's not here by in the next 10 minutes or 15 minutes or so, I'll leave. I'm going to leave. Hedo Raphael nikiome. Yes. Ni reda kumwira there is a business. Monyua hau au na monyua. The business meeting muma nayo nake. The business meeting muma nake hau. Okari ota engineer arikia kurandi hau ukamwira kwerwo atia mukageithania sasa my brother, how you doing? Good to see you. By the way, I was almost leaving, by the way. Yes ndido kuona na hindo nayo gathato iragithikiriria iharia karite haria ikaigua maundu maria muraria ugacoka ukera faidi atiri. Okay, fine, I think this place is so noisy. Why don't we maybe chat outside maybe for 5 minutes? Yes. So mukakiumania no menye mundu cio ndimwe amumenya tha ici no ndenda ingire box tha ici ugo maundu maria mothe kuigua ngiuga ri umenye ni mametha-ini iyo we ugekira nginia na ngohote kugekira ngemi kaingä no cio moragagwo nä andå eri ti må ndå ũmwe ndäko effort ya andå eri nä katero combination effort nä ta nyä mbo cia Man Saimo wagoka ale kumagia wakambiria kumuita engineer Raf. Yes, nyetago this engineer Raf na kwa professor, how are you? Kabiri kuma how by the way kumwira ati I won't be around next week. I'm leaving. Yes. Mugacoka mwakinywa ningi mugamba gucoka riu kiria ugo mugoka riu kuma githungu mugoka riu haha githweri-ini. Unajua next week probably hata sitakuwa naenda nini, niko na safari ya siku 7. Unakiwa kamwira kwa I'm going to Canada. Ndathi Canada, by the way. Ni I'm going to Canada. Nake uyu combination nake ri arakimuria atiri, by the way, what happened last time when you were there? Ndatigire wajira wathi Europe last week. Even last time when you were in Canada, by the way. Now those photos, but by the way you sent me, sia hazilikuwa za wapi? Mwetu akahenjeka akaigwa mundu na kare mundu ma business trip outside the country na engineer alafu aradia wakaga, oh my, you have a beautiful something here. Yes. Yeah, I'm with the person you have a beautiful something here. Hey. Akabereria kumugosha. You are a mysterious man. Yes, I've never seen you with a lady. What happened today? Yeah, I've never seen you with a lady. Yes, what happened today? Ona okikorota ira ngari no uhurire veripe anacho makona ma plug. Yes, gutire kindu angenda age ni akoragwo wendenda kina ngwaria na ngane na immediately ni gikuoneka. Exactly. Yes, aimaga nja akauma nja hindi o ringi ona ni 6:30 kwa veripe kimundu wiku ni ndi hawa wabici wina pasati ukindumira na ihenya kana ngari iriku wina ona kana Subaru ndina Outback
Subaru Outback ni odige negera mwana kera witu ore by the munegere munegere atukore haha kiria ndatukore haha ma bypass kana ndatukore haha kamiti kona hau ni haru hethi kuice na kirani ndatukore haha kamiti kona kana kia burod yes ndatukore haha kia burod yes do the next got the bar the next door ndatukore hau ogo kamunegera ndemio Ogatigwo na Outback Subaru KDM yes the following morning todo the following morning ne twaruga ri kuma haha ngari yoka ai mutikere ngiria ri wira wothe ri maya NB aka matu ri mukiuma kuna mwarikia fast forward the following morning the morning by the way the morning yoke meta morning tonde mathaini ma muthenya-ini ni tene pio ari atari ikumine motigetie ndagika ta 4 ndugukeithia okay ona ndagera kumenya ritwa riake ona rugera kumenya uria etagwo yes okamwira kwanja ndurariganwo ndikumwira yes wina kiria gia tene muno an engagement ni wona ndetagwo meeting asa early morning engagement yes early morning engagement it's meeting engagement do no ikorwo anything by the way yes does not necessarily have to be a meeting yes so you have to leave na kende ori no do amachohi na bugiririo na ndui na utia ngumba atari nayo na kuhinguria ritho wega ukamuria setu yake ya muthenya ucio ana atia later in the evening you can catch up for lunch or later in the evening ukamwira ni ugikatia ni ukumuhurira kuma hau thiku ta igiri nduaga na boto we yake ukabroku na boto ndukioya mathiururukagio guthiururukio kura muracemanĩtie ũgaikara piũ ũtarĩ wacoka kũu rĩngĩ na namba nene nĩo mahonjagwo nĩ ngũgĩkaranja MC makiuga niĩ mũthenya twacemanirie nake no andũ wahonjaga na ũrĩa na ndagĩtarĩ Nyathiũ ahonjaga acio aima kũrĩ Nyathiũ oka kũrĩ acio tiri ndungi you have to open your eyes you have to open your eyes get rich quick na kam araka ni mathukite muno amenye ngari ti yake ya Airbnb yake mundu ndari handu angikuruta nukire na kio giaku no namba ya thimu peke yake nayo ukubroka coke umekizwa gutire na boto uyu kuoya atangigithie kuria gwithagwo atia CID akithie kuthitanga kindu arathitanga na arokira kindu thaa 2 kana thaa 3 ni ciarokira ageciria ati akuhurira gukwira ni okira na kana ni ukinyire meeting engagement na kwa andu ega muno by the nginya thaa icio ni mahingurire thimu and they are going to talk no kuga mwira sasa hi darling sasa niko poa yes ni kama unasikika ni kama umeamka ndio nimeamka tu saa hii hangover imeniweza hata mimi nakwambia hata natafuta painkiller I'm telling you but yesterday was a night yesterday was a night na kemwero ro gya to remember ndio arora ohete tauro nginya haha uguo riu arorora ku ni ndi arikia gwithamba riu mukeragia nake arario erorete gicicio-ini araigua wendo ngimutonya ndaramenya araria na kariko ndaramenya araria na mufisi ndaramenya araria na mundu ukoretwo criminal jail bad it will be the last call la she is receiving eo nio kora ya muico gumagia hau akubrokwo kundu gwa abroka gukira mali yes broko gukira mali yes amukigacemania nake ukamwira ona ndumui yes mugatungana ukakuria sasa na ukamwira sasa poa sana ukamwira unaniangalia aje ni kama unanijua wewe hunijui ati kukujua
Michael. Are you not Michael? Yeah, I am Michael. Yeah, I am Michael. Yes. Mike. Yes, Mike. Na haunijui? Mike Githunguri. Unajua jina lingine? Ama unasema jina? Ngoja. Adhimu alute na baadhi muahore. Eni. Ni mubrokete. Kama brokete. No kamwera tiwe. Omo brokete. Kamerona yo dina ba yaku. Takoi. No kakana. I have something that I'm doing. Kaugeria ukuririkania. Where? Ukamuria where? We met with you pale Kamete Corner. Kamete gani? Kamete Corner. Kuna club iko hapo Kamete Corner. Prison ama wapi? Do we have a club in that prison? Prison ama wapi? Mwana mutumia. Lake. Okorora ari na kaeni kanini. Ekera kapito. Ndio watu gara. Yes. Akuria dire, are you sure? Akamwera, yes, I'm very sure. But there was your name. What's your name? I'm Catherine. Okay, fine, let's leave it at that. Let's leave it at that. Ni muru musanoku. Toni amenya ni kwirigithia ni story icio tarenda. Umacemania na muthoni ri. No ma advisor. Akimera akini watu achaneni nao. Wanaume. These guys. These guys are criminals. Juzi nimeenda nimepatana jamaa mzuri. Na tulilala siku mzima, can you imagine? Tukakuja pombe na yeye. Sasa he behaved. Asubuhi alitoka tu kutoka ile literally walked away on me. And the guy later I found that man. Can you imagine? Tukakutana mahali. I found him. I met him somewhere. Imagine alikana ni deny. Hakuna pain kama hiyo. Na mimi nilisema from then I'll never do randoms. I'll never. Mimi nikunya na my girls naenda nyumbani. Meta na baby girl. Baby girl. You've never experienced such pain. Hata wacha ile ya kuniacha na kunizimia simu. Can you imagine? I found him, I met him. Yes. And he had the audacity. To deny. Yes. Ebu imagine hata nilitoka hapo ni kama nimechizi. Nikaona ni kama kwa kweli ama pengine my mind is not working properly. Yes. Imagine mtu unaweza vile unanijua mimi naweza sahau mtu ati umekuwa na yeye the whole night. Umekunywa na yeye. Ndio maiwa mageciria vyote vyaelewa. Asietha cia handia ciothe ni dhahabu kiria. Nimeudwa. Ni dhahabu. Gombeciragia. Matimaya gatagati ile gaitu kwina kirimino ona gatagati ile ka rutu wa Jesu kwa kiri na kirimino mundu wa thinu Jesu turatembea na kirimino atekumenya atekumenya na wau throughout uzoka idu ate ba gutire na criminals wasemania tena mundu rume akwira ati we ni single. The single. I'm single. I was married but tuliachana because Mr. Kagi mabaya. I don't Kagi stories are wanawake sasa. Wewe tutari twahikania. Nwanyita. Ona kwiraga ati I was married. Ndari ahikania by the way. Na hedo arega ndari ahikania. Na mutumia na ciana ithatu nyumba. Na rau convince bio tarekia rogetekia bakutana na watu bana ni know them. Yes. Wacoka akaigua mundu ni akumenya tondu we ugikoragwo guku maredio-ini agakwa approach ukaigua kuria na ule mjamaa the guy that you had the one that you guys were calling Tony. Ni uramumenya ukimuwe character yake agakuria tiriri how well do you know him? Ukamwira fine, mimi I don't know him so well, but we have had some few drinks here and there. Yes, with him. But I don't know anything more than that. And I know not anything beyond. Yes. Ukamwira ogu agikira agikiatea
Agikia ni tondu ni muwe wa ithuĩ tondu mũndũ mwaikaranĩra mũndũ ũcio rĩu ũrĩa erwo ũyũ nĩwe wĩtagwo ng'ania rĩ oka ethe ũrĩa angĩkũnyita kana ethe namba yaku tondu nĩ ũrĩa oneire handũ hau akĩinaga rwĩmbo karĩa kana getagwo handũ harĩa ũciandirikana onake nĩ onire ũrĩa engire atĩa onire wanake na guys yoko ũgacemania na mũndũ agatuĩka mũraika mwacemania nake kĩrabu-inĩ mũthenya ũmwe na ũgeciria nake nĩ mũraika kĩambi ũguo akwĩra mũthoni no gwĩkenithia kenithagia na hĩndĩ ũgoka haha tũkarigagwo nĩ kĩki ndararia wakunĩkanĩria maitho ũkarĩra ũgacoka ũgatuoya thenema acemanĩtie nacio fear men ĩno aciendi yaku ya o mũthenya timetable-inĩ ya maũndũ in your to-do list ya mũthenya ũgakoragwo he handũ wĩkĩrĩte ithaa rĩmwe rĩa fear men. They jokers around. They joke. They are never meant to be serious. Ũru nĩ ũkue joke yo serious. Kuwa serious nĩ yaku. Kĩndũ ũgokerera mĩrema. Ũgĩthiĩ kũhũrĩra mũndũ ũrĩa mwĩrĩ atĩ nĩ hingo wokĩra ũkaigua thimũ ĩrauga user busy throughout. Akorwo nĩ magona raini ici igĩrĩ akona raini igĩrĩ arĩkia criminal activities ciake ĩyo akũheire akũbroka rĩu wega nayo andũ aya angĩ othe marĩtũra nĩ mararia wega kawaida akoraga thimũ ciake iria ikoragwo raini kana gathimũ-inĩ kau ciothe katũra gathimũ kau gakorwo ke flight mode gakorwo ke flight no makwĩre no makwĩre kwĩ mathiaga to an extent na let me tell you arũme nĩ criminals reke ngwĩre mũrũme nĩ gũthiĩ even to an extent na mũgĩe nginya nake mwana mũgĩe nginya nake mwana then from there ta makandũ kamenya kũrĩa ũkamũruta ndũrĩ plug yake ĩrĩa ũĩ no mũrata wake kana kũrĩa mũnyuaga nake kũrĩa agũtwaraga nyuaga mũnyuaga na gĩikaraga nake no nĩ ageithagia andũ othe kĩrabu na akagũrĩrwo kuma kũu ũiguaga agĩtwo engineer etagwo engineer ũcokaga kĩrabu kĩu ũkarigwo kũũria ũ ugathiĩ kũria engineer ũkerwo hapa kuna maengineer wengi ni engineer mgani ukaga engineer Mwangi hatujui mtu anaitwa engineer hata yule tunakujaga naye hapa ndio mũndũ etwo engineer kana ndagĩtarĩ au ndagĩtarĩ no akuongerere rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa rĩtarĩ rĩo tondũ mũndũ wothe rĩu agĩmwĩtaga ndagĩtarĩ mũndũ wothe amwĩtaga ndagĩtarĩ no akwĩre njĩtagwo ndagĩtarĩ Ruben kana wakiri kana wakiri bwana wakiri nĩ kamwana kanini ko karetwo bwana wakiri bwana wakiri how are you doing nĩguo ũigua how are you doing onake akamwĩra I'm doing well engineer uko chonjo hata wewe ate wakiri agacoka kũria gũthiĩ kũria wĩita ũgathiĩ kũria ũrĩa wakiri ka wakiri no okaga kũ ũkoria wakiri ũrĩkũ wakiri ũngĩ mokaga na engineer ũkoria engineer ũrĩkũ engineer ũrĩkũ and that's how you come to realize that kwamba ng'enda thĩ ndiagaga mũtegi na kaiho gacangacangirĩ negatigaga koguo gĩcĩnjwo gĩcoka gũthiĩ kũrĩra kwaja taitũ icio ciakĩrĩa engineer na wakiri na ndagĩtarĩ ona he gathuri kangĩ ndoĩ na ti gathuri no anake aya ciakoragwo nginya na kandi athondekete cia wakiri kana engineer cia wakiri conveyor akandũ notary akakĩ acoka agekĩra iria cia qualification harĩa ũguo nĩ narĩ na wabici kũrĩa gwĩtagwo Juja imagine wakiri ena kĩrĩa ena kĩrĩa Juja wabici wabici Juja
Jujo ungigiciriria nyumba o imwe tu iria ngikorwo ina wakiri ona tiere ina wakiri ngikorwo ina office ona tiere ina office ona hitukira hau one flat andikitwo Pelican wandike Pelican House yes athie ku agakora ku andu makomborete macuritie nginya nguo gutiro office one office korwo athie kuria tugukorwo office agakora kiatika office guku akamurigia makarora kandi yandikitwo wega muno nyumba Grace Car Grace Car kana Grakahu House ndio cio ni agikuyu no ana muingi muno akuhe nyumba maritwa Grakahu yes kana Ebenezer Apartments yes Ebenezer House ndio kuona akwa na kabandikiriria hau yes riu gagithie Juja gugetha nyumba iria gikorwo gitwa atia Ebenezer House ugathie na nimo kamiona ni weria ukaiga riu ni ndanyita kamundu to riu ri nona kena ni mwana riu gatioyaga thimu kamea ni ndagia ndahanda ni korire mundu wa mbere uracemania nake ni muiritu wa wira nake ena vest ni nguo aranika yes kariu ati kwa ni kwa nguo no abizi kweli ya wakiri